Nyoire angikorwo he ihoya ndirahoete na njira nene ni kuregana na mbura ya muthenya wa ira ndiraugira baba turugamirie na utombe twibange na ni wega tondu tukuhota gukorwo twina mweke ucio ati muthe ni tuhota kuroka na twaroka sawa sawa na kuroka wega na twaroka sawa sawa no ni hari lessons ni joy ona tweka ati na ngatho kuri president ni araugire guthondekwo timu ya honge mwanya mwanya ikare sheba maundu maya mathie kuoneka makahotaga gukorwo magithaitira ndeto yo no ni hari mundu ndiuwi ngoro yakwa ni muregete pio na ni ndiraugire riu ni nyanjitie kunoga nake ni mundu ugwitwo Johnson Sakaja, governor wa mwishi wa Nairobi. Mm-hmm. Neturali ya rugu horo wegi mia kairi. Aneo tororete kumato ima githura no. Yes. Na ugerola kaudoge kekete. Na ninyona gathi ya te adhiye kuruguria. Na tukuditoria eka goho. Mm-hmm. Nga buwekse. Mbuwekse. Na tukuditoria toke. But nini nogete ni mudo uwe Johnson Sakaja, governor wa mwishi wa Nairobi. Na ne gwetekania na bunge a mushi wa Nairobi aria maroiga ai ona ne kaba thirikari igicokete nayo function simu cia mushi wa Nairobi na jagwa jiroge dire murathi na tamitaga NMS yata ucokeria mushi munene wa Nairobi na troni direct ye muthenya wa ihinda munini wa mutongoria wa legathi wa gacagwa aratunganite na ajube uko mushi munene wa Nairobi na ne abunge akautia Nairobi na nalo ye mbunge wa kuria dagureti north Beatrice Elachi neroririe munini wa president motungata mamwe ni mehererio thirikari ya Sakaja ni macokiwe thirikari nene tondu motungata mamwe jogwa joge ni mahotomete na KJ I think 2 days ago yes. Neroririe mushi munene wa Nairobi jogwa joge uratongoria kiududho na digo kohenia ona ti kiududho tondu pronouncement inene iria Sakaja jiguete agika ni kuga ni aguthondeka night club Uhuru Park mama ke no kugweta gwetaga turaga negenaga wanora iyo niyo drainage taru ni auga ati ni gugukorwo gukirorwo kiria miako iria yake to kafere na ni gukumomorwo na ni kinyariega no ni kanwa na ino ni avenue irego ya guthondeka mbeca todo wero mwoko waku we handu utire kumomora kumomora no kuguthuka kuguthuka ofisi a ne besha na gwiciria todo na miako ino yothe ngiakwo city council ya Nairobi ne koragwe kiurure githie na mbere na guthurima waki wa manyumba maya approve ya nyumba ici gutire ndo the week kiti atino tukomwa to wahandikire ugwo rucine rumwe nyumba ici gikoro ci handitwa hau ucoke igwe nyenyenye ndirenda gutweka chairman wa UDA ndia beta uitheria wera wa governor choke ogeni areka kiria in fact Sakaja he maundu matatu atari na Nairobi ni tukoragwo na gathina tondu no ithu twarehete Sonko ari governor gabara kafa gwire he maundu matatu mundu gwitwo mundu gwitwo Sakaja atari wabere ndari qualities icio tongoria na uria akoretwo akiingira gite ahuririo ni mwashimu Uhuru aitwo chairman wa agiheo buge agicoka agiuka kinengerwo senator riu turacoka ithuĩ inyuĩ turamukindĩra gũtuĩka governor ndari ũtongoria akoragwo naguo tondũ ona ithurano ciothe iria cianekwo cia TNA rĩrĩa arĩ chairman ciarĩ mũharagano no nginya ingĩacokerirwo ũndũ wa kerĩ ti mwĩnyihia nĩ mũndũ arrogant mũtũrĩku mũno ũrĩa ũtarĩ wona na ũndũ wa gatatũ mũndũ ũgwĩtwo Sakaja ndakoragwo arĩ ũgĩ ũrĩa wa mũciarĩre ĩtagwo intellectually niĩ nĩ njugaga akoragwo arĩ down kidogo na ndĩroiga ũguo ti itherũ kũna nĩ kũrora maũndũ marĩa agereire na no gũtindĩkwo tondũ ga certificate kau gake ka university wa ĩtagwo atĩa team na njĩgwa njĩroge mũndũ ta gũcakanja nĩ akoretwo akĩgucĩria atongorie na thũ nyingĩ thĩinĩ wa ũteti na urikene wega akigetini gike ai narata ingi narata aria ndageke no jogwa jiroge mamuhereire omwe ari nie omwe ari jogwa jiroge dare na hope ne na mono na Sakaja wake ari utigane gumi bwekse gumi bwekse tutafanya tuko na kitchen isho iratheragire ari ari okaundu deputy president yonaga nonaga haraya nyonaga haraya